Aciari a thukuru wa Iriukiro Comprehensive kuma wodi ya Tigithi kaunti-ini ya Laikipia mehetete kuiga ciana ciao mucii nginya riria indo iria ciaiyetwo Dithemba ya mwaka muhituku cioneke. Kwa na ujue ta muciari wa irio control ya nogu na ndio ni nogu ona ni mtuga puda imeso na ndio ya nogu ne ndio kitokeka tondu matata maitũ matiraigua tuhingire guoko na tutikona ngane goka ithue tukuhinga mawira tuikara ng'agu-ini nginya oma witu wonekane na indo citocokio. Maroria ministry ya githomo igirire uhoro uyu na ethuthurie gitumi kia murutani munene wa thukuru uyu gwitikirio atige wira ona uthuthuria wa uici uria ukoretwo ugithi na mbere utekitwo na aria marakuruhanio na uici uyu matuike a kuhingurirwo thitango. Mwalimu mmoja mwingine mdogo wa Mkumbwa akasema ako na matumaini. Hiyo matumaini tunangojea kungojea mpaka tukasikia tayari hawa walipegwa ordinary transfer. Kwenda transfer ndio tukauliza tunaachwa je, na hatujui tablet za shule hatuna na nini na tuna ripoti yoyote ile. Oho moritie ministry ya migunda guthuthuria muigana wa mugunda wa thukuru ucio makiuga ati makiria ma eka 10 cia mugunda wa thukuru ucio ni ukomorithitio arimi anja guku abitha wa githomo kaunti-ini iyo akiuga ni manyitanire na honge itiganite niguo gutabania uthuthuria. Twageire kuonio ni thirikari bekoni ya kona na kona gatagati ka eka icio 21 nigetha watchman witu tuirige rugiri ruu Zoichira umana njira ikanyitanira na atongoria gukwa cukuru makaga kindu na niturihite kindu kiu ni tunogete muno. Hari indo iria ciaiyetwo ni thimu cia tablet 19, kompyuta imwe, mitungi ire ya gasi na indo ingi cioirwo wabici-ini ya murutani munene. Tukimuria kiuria atiriri indo icio ciaiyirwo na njira iriko nikubunjwo kwa bunjirwo ikane ati gutire murango mubunje gutire dirisha bunje ona gutire kana ibatire renge kira gwekire tukimuria atiriri na muicire aingireire ku ne kuhingũrwo wekire atia kwa hingũrirwo na cabi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ritwa riakwa ni Alice Wangui wa Maina.